Ile mabilioni tulipewa juzi 2016, 2017, 2018 zilienda ng'ambo. Siku hizi zinaletwa through the gate hapa Uganda. Na mtu mmoja. Wakulima hawa wanashuku nyinyi kwamba nyinyi ndio kateli wakubwa. I want to put a case for the future children of the Kalenjin land. Because the brand they are carrying across the country now is that they will steal wherever they are put. Riria woishi ugumani na ukafira hogeni cia thirikari wa gwetu kuri maretwa matagaga maretwa ma arutwo Moi aria marire Kenya makenina na matage hokero kuramata kindu ni woishi na mukoroko. Nĩ andũ moĩo na kũrĩa kũnina ta gũtarĩ na rũciũ matekwenda kũmenya ruo rũrĩa andũ ao makũgerera. Mũrĩmi wa mbembe Rift Valley nĩ ũmwe wa arĩa manakunda ruo rwa ngero ciao nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa manatabania makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ NCPB. Thengia na gũkorwo arĩmi aya marĩ maithe mao, ciana ciao na atumia ao, Deputy President nĩwe kĩhumo kĩnene gĩa thĩna wao. Nĩnjũĩ no ũgeciria nĩwe ũbatiĩ nĩ kũmateithia mũno, no tiguo gũkoretwo kũrĩ, kuona akoretwo akĩgũra mbembe nja ya bũrũri akĩendagĩria thirikari rĩrĩa arĩmi aya marakaya magĩte wa kũgũra mbembe ciao na arĩ mathomithie ciana. Mbeca harĩ we nĩ Ngai, nĩkĩo handũ ha kũinainio nĩ kĩrĩro kĩao ameraga matigie ũrĩmi wa mbembe makareme makorobia nĩguo atigĩrwo makũmbĩ ma thirikari endagie mbembe arĩ we. Ũguo totarĩ mũiganu, thirikari yaruta mbeca cia kwenjera thĩinĩ kwao maĩ Kimwarer na Aror, akahũthĩra njaguti ciake kũiya mbeca icio na gũtiga ciana cia thĩinĩ ikĩnyua mathugumo ma ng'ombe nĩ ũndũ wa kũnyota. Korwo Moi nĩ aheanaga PhD ya ũici ũtarĩ tha, Ruto ũmũthĩ ũyũ agre professor nĩ ngero iria agerete andũ a kwao Rift Valley arĩa mamoĩ wega mamagerekanagia na rũruka rwa Kĩmbu kana inio rũrĩa anamenyera kũnyua mbakĩ ũrĩa rĩtetĩkagĩra kũhera, kũrĩa matongoragia honge-inĩ cia thirikari maihũragia andũ ao, ndũrĩrĩ iria ingĩ ibutagwo nĩguo maingĩrie ndera ciao. Mũndũ ũĩ mathĩna marĩa marĩ na Kenya arĩa angĩ kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline no amenye ũrĩa ndĩrauga, kũrĩa ũthuthuria wonanirie gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa aruti wĩra kambuni-inĩ ĩyo kĩaumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Kalenjin. Ũũ noguo magũithirie kambuni ya KFA ĩrĩa yatũire ĩteithagia arĩmi na ngombo ũndũ ũmwe na kũmakombera bataraitha, maiyũririe rũrĩrĩ rwao makĩmĩrĩa ta mũthwa, mũico ĩkĩgwa na mabilioni ma mathirĩ. Aya nĩ wa andũ arĩa mathomithĩtie Ruto nginyagia kohega kũmakĩra. Aheo nuthu ya thirikari ekĩrire rũrĩrĩ rwake na arĩa angĩ akĩmagathĩka honge-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari. Ndũkũbatara kwĩrwo harĩa honge icio irĩ itongoretio nĩ kambuni ya thitima Kenya Power ĩrĩa ĩkirie gũthinĩkana nĩ kũrĩo tautau. Kũringana na mũtari wa mathabu ma thirikari, woici ũrĩa ũrĩ kambuni-inĩ ĩyo na ingĩ iria agathĩkĩte andũ ake nĩ wa gũtua nda ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie indo ta thitima kũgĩa goro. Wona Mũgĩkũyũ wa tene agĩthaya mũici na matharara na akamũmundia mwaki, ti ũndũ ũngĩ nĩ kũmenya mũndũ wa guoko kũraihu akoragwo arĩ ũgwati mũnene mũno harĩ bũrũri. Ũngĩenda kũmenya nĩ rũruka rũtarĩ irigo ikũrũ tiga kũrĩa ta ngigĩ cia werũ, rora University ya Moi ĩrĩa rĩu ĩkirie gũthinĩkana. Ũngĩririkana wega nĩ ũkũmenya mbara ciarĩ kuma kiuga no etongoririo nĩ Mũkalenjin na nginyagia kũingata Professor Laban Airo ũrĩa wamĩũkĩrĩtie na njĩra nene. We are saying no Kosgei, no graduation. Ati Matiang'i anasema wakale hawatarani university, stupid. Hiyo hatuwezi kukubali. Mko tayari kufunga barabara? Manengerwo maramĩtuire thukuru ya Mũng'etho maranina maheage Deputy President ciringi milioni 10 oro kiumia cia kambeini, nginyagia mũico mararemwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra. Rĩu nayo ĩrorete gũthinĩkana ta kambuni na honge ingĩ iria cianagerera moko-inĩ mao.
kaĩ arĩmi a mbembe arĩa henagia matige kũrĩma mbembe na arutwo a university ya Moi arĩa marahaicĩrio bithi matarĩ hustlers aranyarira hustlers nĩkĩ nĩ ũndũ wa nda yake ona tondũ hiti gũtuĩkaga nĩ ngoroku nĩ ũĩ ndĩrĩ arĩa mwana aya makoroka kũrĩ hitirĩ mangĩnengerwo bũrũri ũreciria ũngĩhana atĩa ndacio na rũkomo Kimenyi amenya ikiuno. Mwambie kama kuna mtu anakuombea usipate nafasi ya kuwa rais, ndio mimi wa kwanza. Wewe ukipata nafasi, watu wa Kenya watachukia jamii yetu ya Kalenjin wakifikiria sisi ni wezi kama wewe. Badamuririkane no ithuĩ twarwanire Rũkimanyora tũkĩringa thenge mũtũgayũkania rothwa narĩo ĩno nyamũ nĩ roru akorwo nĩ hiti tũthare mbũri wanarũmwo nĩ nyoka ona gakamũ kwage thithimũko.